Cucu aona mamu wao turugamite. Cucu ukasucu. Ruthu ogaga uria cucu amurerete na mami. Gwenda tuheo microphone kana yite no cucu. Tahoera muiritu uyu waku atumite umenyekane bururi wothe agweta go cucu tamuhoera uria Ngai angiguteithia muigereire guoko haha hoya uria wothe ukienda. Amina. Oya iboko na iguru uguo. Niwe Ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩguo Ngai. Nĩndakena na Ithe witũ na ndacokia ngatho ihinda-inĩ rĩrĩ Baba. Yes Lord. Ngakwĩra nĩ wega Ithe witũ. Nĩ tondũ wa ũguo ũrathimĩte Ruthi. Nĩguo. Ngai witũ anageria na Ngai witũ na gũkarema. Yes. No ihinda rĩrĩ Ngai witũ nĩ ũmũhingũrĩire mĩrango. Nĩguo. Nĩ wega Ithe witũ nĩ ndĩragũcokeria ngatho. Yes. Reke ũguo Ngai witũ atũrĩte erirĩirie. Nĩguo. Reke kĩoneki gĩake Ngai witũ gĩkinyanĩre. Amen. Nĩndagũtĩĩa Ithe witũ na ndakwambararia ihinda rĩrĩ. Yes. Nĩ tondũ Ngai kĩrathimo gĩaku Ngai witũ kĩrĩa ũngĩrathima mũndũ nakĩo Ngai witũ gũtirĩ ũngĩgiria Mwathani. Nĩ tondũ ona mĩrango Ngai ĩrĩa ũhingĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩhingũra. Ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai witũ hingũrĩra Ruthi mĩrango yake. Ngai witũ ona rĩrĩa ndaiguire ũndũ ũyũ Baba no ndakũhoya Ngai Ithe witũ nĩ tondũ nĩ kũrĩ o hĩndĩ kwaharĩrĩirio igwe Ithe witũ na gũkĩaga kũhinga. Ithe witũ nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũcoketie ihoya. Ngai witũ ona arĩa othe makũhoete Baba witũ nĩ ũcoketie ihoya rĩake. Ngai witũ mũririkane na ũreke Ngai witũ atũre harĩ we. Ithe witũ nĩ tondũ harĩ we hena hinya ona hena ũgitĩri wa tene na tene. Ngai witũ reke atũre o hau moko-inĩ maku. Ndamwĩtĩria kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we nĩ tondũ niĩ Ngai witũ ndirĩ na ũhoti. Ngai witũ ũhoti wothe wĩ moko-inĩ maku Ithe witũ. Mwathani Ngai witũ ngũkũria ona macio na me manyinyi. Imenyaga Ithe witũ ona marĩa itanakũria na nĩ magĩrĩire. Ithe witũ nĩ ũgũtũhingĩria kũu igũrũ na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo nĩkĩo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Tũmũhũrĩre wega. Hena nda ya mũkuire mĩeri kenda. Henda ya mũkuire mĩeri kenda ũka. Haha nĩo Sara athekeire. Reke nayo yarie ciugo. Mwathani Ngai nĩ ndoka rĩngĩ mbere yaku Ngai ngĩgũtĩĩa na ngĩkwambararia Baba wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ Baba wa matu-inĩ rĩ haha mbere itũ Ngai. Mbere ndĩragũtĩĩa na ngakwambararia nĩ tondũ rĩrĩa twĩka rĩa gũkinyanĩra Ngai na nĩ ndĩrauga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Nĩ kũrĩ rĩngĩ harĩirio Jehova na nĩ tuokire Mwathani na nĩ twaumire haha twĩna maithori. Ngai wa matu-inĩ rĩrĩa anjĩrire igongona rĩrĩ nĩ rĩgũka tũire ndĩmũhoyagĩra tondũ nĩ anjĩrire ndĩmũririkane na nĩ ndĩmũririkanĩte na ngaica maithori na nikio twi ha tukiuga ni wagiriire tugigutira na tigukwambararia tukauga gutire Ngai ungi na hinya thengia we ona ngiambirwo mitego iriku Jehova uracura na ukuhota kumitegura Mwathani muririkane ni tondu Ngai umwambararitie ona family itu ni wambararitie Ngai muririkane na family yake Mwathani umutungatire ni tondu wagiriire mĩario yothe yanario iguru riake Ngai ni twaru Ngai wa matu-inĩ ni twikite ya kuhuka Mwathani ni tondu kiria tuirie kuite mĩeri kenda arĩkia gũkĩona Jehova ũratũra Ngai wa matu-inĩ tũtiganagĩria ndungata ciaku Ngai ĩno nĩ ndungata yaku Mwathani na nĩ wamũheire kĩheo gĩkĩ Mwathani mũririkana no mũtungatĩre Ngai ndahoya na macio menyete nĩ ũkũigua Baba na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgũ ndacokia ngatho. Amen. Amina. Na ithuothe tuge ameni. Ithuothe tuge ameni. Ũguo kwario nĩ aciari, ũguo kwario nĩ cucu, nĩ tũiga ihingo ciothe cia kwao iromũhingũkĩra. Ihingo ciothe cia bũrũri na cia kũrĩa agathiĩ ciothe irohingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Reke ngwĩre mũgambo ũrĩa wothe waragia nĩ ũhingũraga. Mũgambo ũkiuma igũrũ kiuga ũyũ nĩwe mwana wakwa ũrĩa nyendete, noguo nĩguo igũrũ rĩroiga. Na rĩnjũĩ nĩ ũkuona wega nĩwe ũnjĩre ĩkĩra anja nĩ that we have walked with him. Nĩwe maũndũ marĩa mothe twĩkĩte, nĩwe kũhoya twanahoya, nĩwe gũkoma twanakoma kĩgongona-inĩ na kĩigũrũ Ngai na tũconora. Rĩu ũbataire kwĩna rwĩmbo rwa ũgooci na kwĩra Ngai nĩ wega. Ndahoya ũthiĩ ũgaciare ta Sara na kĩrĩa ũgũciara kĩrogĩa ngumo o ta Isaac. Kĩrĩa ũgũciara kĩrogĩa ngumo ta Isaac. Isaac akĩgĩa ngumo nĩ gũciarwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sara. Nawe kĩrĩa gĩothe ũkũgĩa kĩo kĩgĩe na ngumo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru.
nyimbo ciake ciothe ciganĩire haha no nyimbo ciake itingĩigana kanyamũ-inĩ gaka iria kũina thutha ũyũ no ndĩrenda ithuothe tũrũgamĩte. I just want ata yeye asimame, ndĩrenda twambe tũiguithanĩrie atĩ rwĩmbo rũrũ ona iria ingĩ cia ngoma. Pastor Beth Wachege nĩngũcakaĩra ngoro yaku mũno atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũrĩ aigana mũrĩ andũ mwarĩ andũ atu mwena igongona nawe na cucu na mami no mũthĩ gĩthĩrwa kĩno ũrĩa Ngai ekaga ona nginya mwena igongona agĩgũtiga akĩnjikia thiri ona kwahire gwa thiri why iko nini Ito na bilabi citũ cia gĩtĩo ndũgagĩkĩanĩria gũkĩra andũ rathirĩ kuma haha. And now I want to announce gĩthima kĩrĩa kĩerũ gĩa ciarwo kĩrĩa gĩgũthethũka njũĩ nyingĩ na nyĩmbo nyingĩ atĩ kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa Ruthu ũini-inĩ wake, ngoro-inĩ yake, wĩnyihia-inĩ wake na ũtungata-inĩ wake atĩ nĩũgũthiĩ rĩu na nĩũgũtungata Ngai makĩria. Ũguo wĩrirĩirie tondũ nĩnjũĩ ngoro yaku ũrĩa ĩrirĩirie, ũguo ũranjĩrire ũraigua wĩna ũtungata, rĩu ndakwambĩrĩria ũthiĩ ũtungate na njĩra ya mahoya, tungate na njĩra ya kũhunjia, tungate na njĩra ya kũina na ndũkanakinya rĩngĩ ona mũthenya no mũkarĩrio nĩ ũtungata. Na ndoiga ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu, wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Tũikarĩte haha kwenda tũine rwĩmbo rũrũ. Let us make a national anthem nĩguo tũkũina na Ngai witũ tũkorere. Oya guoko gwakwa ũguo tũine, oya guoko ũguo tũine. Thank you.
otogona kunyita guoko Ngai aroromia makinya maku arotora kunyitete guoko ndauga Ngai atura kunyitete guoko o uguo waina Ngai ndakana kurekia ndune marekagia mundu no Ngai ndangikurekia ndagutangathira ndukanarikio ni Ngai aturi athiaga nawe thiini wa ritu ria Ngai ithe Ngai umana na Ngai no mutheru no njui ndihunagia wira wakwa ni kurathima Ngai arokurathima urira Ngai ruhiru wega tuikare ni ndagika imwe no wega Tony ni mweke ucio wahe nĩ njũĩ nĩ ũrenda kũndunya microphone no ũrĩa ngũikaire thĩ kuma kwega